namba 93 namba 8 iria ngũru tũrũgame na igũrũ we nowe mũtheru Ngai Mũrungu witũ rũcinĩ tene nĩtũgũkũinĩra we nowe mũtheru mwega na mũthingu Ngai nĩ ũtatũ ningĩ no ũmwe we nowe mũtheru araika theru Itikire mwathani gũtũrathima na nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na mũhonokia witũ. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũkagwate gũcirithia ndungata yaku amu gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu mbere ya maitho maku. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge yũ ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ ithe witũ nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩtie maathani maku matheru twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩrĩa mekumbũra mehia mao
arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwe no makĩria enda atige waganu wake nĩgetha atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ arĩa othe maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagĩra ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio tũmũthaithei atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno handũ haha mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigarĩte ma gũtũra gũkũ thĩ ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru mbere ya maitho make, nĩgetha matukũ maitũ magĩthira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithe witũ Tũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya. Gocai mwathani. Kwaya mũtũhe rwĩmbo handũ ha kũina benaiti ĩyo. Rwĩmbo namba 48. Ngai mwega na mũigua tha. Ngai mwega na mũigua tha, ũnjiguithie wendo waku ngoro thĩinĩ rota ya Jesũ mwana waku, ũhe kwĩrira kũnene nĩ ũndũ wa waganu wakwa, ona ũremi ũhe kĩeha ndirikane ũrĩa ndanagũtirika kaingĩ mũno, teithia mũno kumbũraga ũũru wakwa wothe wothe. Ngai mwega nĩngũona we ũnjohere tondũ wa kũnyamarĩka.
thĩ tũigue mathomo merĩ marũmanĩrĩire. Ũrega kanitha isomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria Kĩambĩrĩria 1. O kĩambĩrĩria Ngai nĩatũmire kũgĩe matu na kũgĩe gũkũ thĩ, nayo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, yarĩ o ũguo ũtheri, ona kuo kũu guothe kũriku gũtarĩ gĩturi, kwahumbĩtwo no nduma, na Roho wa Ngai atũire acuhĩrĩire kũu maĩ marĩ. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩkũgĩe ũtheri, gũgĩkĩgĩa ũtheri. Tũthiĩ na mbere tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu 12. Koherethu 12, namba cia kuona na ihenya nĩ 807. Ririkana ũrĩa mũkũũmbi matukũ maku ma ũnyinyi, mũira wa matukũ ma ũũru moke, ona mĩaka ĩkuhĩrĩrie, o ĩrĩa ũkoigaga atĩrĩ, ha ũhoro wayo kaĩ ndikenagai, ona riũa na ũtheri na mweri, ona njata itanahorio nduma, ona matu matanacoka gũkorwo ho, na mbura yathira, o mũthenya ũrĩa aikaria a nyũmba makainaina, onamo makaraũ meinamie na thĩ, nao athĩi matige gũcoka gũthĩa nĩ ũndũ nĩ anyinyi, ona arĩa macũthagĩrĩria na ndirica matumanĩrwo nĩ nduma, onayo mĩrango ya gũkinya barabara-inĩ ĩhingwo, ona rĩrĩa mũgambo wa gũthĩa ũkanyiha, onake mũndũ akaroka gũkĩra nĩ kũigua mũgambo wa nyoni, onayo mĩgambo ya airĩtu othe arĩa mainaga nyĩmbo inyihio, ĩti-itherũ ona metigĩra ũgwati umĩte igũrũ, ona magwatwo nĩ guoya njĩra-inĩ, onaguo mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi ũrute kĩro, onayo ndahi ĩtuĩke o ta mũrigo, onamo merirĩria mage hinya, nĩ gũkorwo mũndũ arorete kwao kũrĩa agatũũra ihinda iraya, onao arĩrithania magathiangaga na njĩra-inĩ, o mbere mũhĩndo wa betha ũtanatuĩka, na mburi ya thahabu yoragwo, ona ndigithũ ĩthuthĩkĩre ithetherũkĩro-inĩ rĩa maĩ, kana kũgũrũ kwa ngari kunĩke irima-inĩ rĩa maĩ, ona ruo rũkũngũ rũtuĩke tĩri, o ta ũrĩa rwatariĩ, nĩguo roho ũcokerere Ngai ũrĩa waheanire. Maũndũ mothe nĩ ma tũhũ, ũguo nĩguo mũhunjia ekuuga, mothe no tũhũ biũ. Ona ningĩ tondũ wa ũrĩa mũhunjia ũcio arĩ mũũgĩ-rĩ, no akĩrĩrĩirie kũruta andũ ũmenyi maũndũ. Ĩti-itherũ nĩacũranagia na agatuĩria maũndũ, ona akamaragania na thimo nyingĩ. Mũhunjia ũcio-rĩ, acaragia ndeto iria ingĩkenia andũ, na iria ciandĩkĩtwo irũngĩrĩirie, o cio ndeto cia ũhoro wa ma. Ciugo cia andũ arĩa ogĩ-rĩ, ihana ta mĩcengi, onacio ciugo cia anene nĩ ciũngano ihana ta nyĩmbo ihũrĩrĩirwo wega ikarũma ciumĩte harĩ mũrĩithi wake. Ona ningĩ makĩria, mũrũ wakwa-rĩ, ĩtĩkĩra gũtaarwo, gũthondeka mabuku maingĩ-rĩ gũtikĩrĩ mũthia, nakuo gũthoma mũno-rĩ nĩ kwĩnogia mwĩrĩ. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto icio ciothe nĩ gĩkĩ:
atĩ maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo. Wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make, nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ ũndũ Ngai nĩagacirithanĩria mawĩra mothe hamwe na maũndũ mothe ma hitho, ona mangĩkorwo marĩ mega kana moru. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Murega kanitha. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Mathayo 6. Mathayo 6 kwanjĩria 25. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 11:11. 1,111. Okorwo nĩ muonete no tũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga. Tũcokere. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigai gwĩtangĩkĩra mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio, ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo? Ta rora nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, na ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene kũrĩ cio? Na inyuĩ-rĩ, nũũ wanyu ũngĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Na nĩkĩ gĩtũmaga mũtangĩkĩre nguo? Taranagiai ũhoro wa itoka cia gĩthaka ũrĩa ikũraga, itiĩnogagia ikĩruta wĩra kana ikĩogotha ndigi. No ngũmwĩra atĩrĩ, Solomoni arĩ na mwago wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩacio. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, akorwo Ngai nĩagemagia ũguo nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩgũtinda ho ũmũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ, githĩ ndangĩkĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ? Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thengio nĩ gũtũthomera mathomo wega. Tũrũgame ithuothe, tũnyitanĩre ithuothe, tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyairwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo Kanitha Mũtheru Mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani aroikara na ithuĩ. Nĩtũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwoere mehia maitũ o ta rĩu twagerera matwĩhagia, no kũhonokio tũhonokagie ũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũkũigua thara ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, we na ũndũ wa gũtwenda na mũbango waku mwega, watũheire mũrũguo Yesu Kristo mahinda marĩa kwarĩ na nduma nene mũno na gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na ũgĩtũma kanitha waku ũgĩe na gĩtina kĩrũmu igũrũ rĩake. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Jesũ, kĩheo kĩa wĩtĩkio, ona kĩheo gĩa kanitha. Tũgagũcokeria ngatho twamenya atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga, na ũrĩa ũhingagia ciĩranĩro ciake, na ũrĩa ũtwĩragĩra maũndũ ona manene gũkĩra marĩa twanona kana twanaigua. Oya kanitha waku Mwathani Ngai ithe witũ, ũkĩririkanaga Ũtatũ Mũtheru wa Ngai, ũrĩa arĩguo itugĩ ithatũ iria irũgamagia kanitha. Na ithuĩ Mwathani witũ gũtwĩta nĩgetha tũtuĩke a kanitha ũcio mũhande wega ũguo, ona ithuĩ tuoe nĩtwagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe nĩgetha Mwathani atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe itũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũtũragia tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twakinya hau tũkwamba gwĩta gĩkundi kĩa Praise and Worship getha gĩũke gĩtũtongorie kĩgoco-inĩ. Ngai tũrũgame ithuĩ tũgoce Mwathani, tũmwĩre nĩagĩrĩire mahinda. Ngai tũhũre hĩ citũ, Ngai tũhũre hĩ, Ngai tũhũre hĩ, tondũ we nĩ mwega. Ngai tũhũre hĩ tũinĩre Ngai. Jesũ nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ wanine, mũhonokia wakwa, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbe. Jesũ wĩ gũtirĩ mwathani gũkĩra, nĩ wathecereirwo mũtĩ igũrũ, thakame gaitĩka matiria-inĩ, ngũbia ya mĩigua
reka ituhe mwathani nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atũmenyereire wiki ĩyo yothe, kũrĩ aingĩ marathiĩte na marona mogwati matiganĩte, kũrĩ aingĩ me thibitarĩ matirahota gwĩka ũndũ, no ithuĩ Ngai nĩ atũmenyereire na agatũkinyithia mũthenya wa Sunday. Koguo igua nĩ ũramũcokeria ngatho na ũramwĩra nĩ mwega na nĩ agĩrĩire, na tha ciake nĩ cia tene na tene. Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ ya St. Andrew rũndende rũu Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera wiki yothe ĩrĩkĩtie gũthira Jehova. Nĩ tũthiĩte na ngari cithondeketwo na moko ma andũ, nĩ twĩkirutĩte wĩra na indo cingĩtũgerete ngero na nĩ ũtũmenyereire. Nĩ twagĩkwĩra Baba nĩ wagĩrĩire, amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ũgima wa mĩĩrĩ, twagũcokeria ngatho tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkwĩra, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ gũtũhe mĩhũmũ, ũgatũhe mĩhũmũ, ũgatũmũrĩkĩra na imũrĩ cia matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na rĩu Baba, thengio nĩ hau ũtũkinyithĩtie Mwathani, tũgĩtongorio nĩ andũ aitũ twendete arwaka Jehova, gwata Ngai wa matu-inĩ gũtũtongoria na gũtwĩka wega. Twamaririkana moko-inĩ maku kinya mũhunjia na mũtongoria, maũndũ mothe tũgwĩka nĩ hinya ciaku tũririkane no twĩke wega. Ona wacirika maimire mĩciĩ nĩ kũnyotera na kũhũtĩra ũhoro waku, reke tũtikainũke mũciĩ ũrĩa tũkire Ngai, no tũhoya Baba tũhũnie no tũnyotere na kiugo gĩaku, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Administration yothe ya kanitha nĩ moko-inĩ waku mĩririkane, ona ya guothe Baba kũratongorio na mwaka ũrathiĩ na mbere, mothe twamaneana moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Reko ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku, ririkana na thirikari itũ Mwathani, ona mahinda matũreheire nĩ ũndũ wa gĩthurano, tũhoya thayũ waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ithuothe nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Macio mothe twakwa tũkĩmenya nĩ waigua na nĩ ũkũhingia, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhona twacokia ngatho. Nya wothe nĩ tũgũgũthaitha nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ Jehova. Nĩ ngatho tondũ gũtirĩ mũndũ twoimĩte handũ hena bamĩrĩ, tũrĩ aingĩ kana tũrĩ anyinyi Mwathani, tũrĩ akũrũ kana tũrĩ ethĩ, tumĩte mĩciĩ Ngai ithe witũ. Twakũgatha nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ na maũndũ marĩa twĩkaga kuo Ngai. Twakũgatha nĩ ũndũ ũrĩa ũtuanagĩra mweke wa gũikarania na andũ aitũ, tũkarĩanĩra, tũkanyuanĩra, tũkaranĩria, ona tũkerana haha na harĩa hangĩ Jehova. Ũrathime o ũmwe Ngai ithe witũ ũrũgamĩrĩirwo handũ haha, mũciĩ wothe Ngai ithe witũ wĩna ibataro nĩ twaũrehe kũrĩ we Mũthamaki. We ugĩte ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Mwathani, iguĩra mĩciĩ itũ tha, kũrĩa kũngĩkorwo gũikarĩtwo na roho wa kũhũũkanĩra Mwathani, twahoya roho wa gwĩtĩkanĩra Baba. Kũrĩa kũngĩkorwo na ndwari na moritũ ma mathirĩ, ona kana maũndũ mangĩ Ngai ithe witũ matangĩarĩka mũingĩ-inĩ, ĩtĩkĩra kũingĩrĩra Jehova nĩgetha ũheane gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ, na ũndũ wa mũndũ wothe kũiguaga atĩ nĩ arĩendaga kũinũka gwake thutha wa mawĩra ma mũthenya Mwathani. Heana wendo wa mũthuri na mũtumia, heana wendo gatagatĩ-inĩ ga ciana na aciari acio, ona ũheane wendo kũrĩ ciana na ciana Ngai, kũrĩ amwe mahinyĩrĩrĩkĩte mũno na ũndũ wa itũmi itiganĩte, amwe na makehera mĩciĩ. Ngai ithe witũ kũrĩa guothe marĩ, nĩ ciana citũ, nĩ athuri aitũ, nĩ atumia aitũ, twamahoera Ngai ithe witũ guoko gwaku kũu kũraya, kũu gũkinyagĩra mũndũ o harĩa arĩ, gũkamũhonokia gũkagĩria agwe Ngai. Macokererie, reke kũgĩe na gĩkeno mĩciĩ-inĩ Jehova, tũkĩona andũ aitũ magĩcokanĩrĩra, makiuma na thome, magĩũka kuga nĩ twacoka. Kwĩna wĩra ũrautwo mũritũ mũno wa aciari magĩcaria ciana ciao, matungatĩire mĩaka mĩingĩ okinya magathiĩ gwaka meme na TV nĩgetha marĩria andũ matarona. Mwathani, igua tha, twagũthaitha, reke mũndũ wothe ende mũciĩ Jehova, ona mawĩra angĩkorwo no mũhaka marutwo kũraya Jehova. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, wendithie ciana mĩciĩ Jehova, wendithie athuri mĩciĩ Jehova, nĩgetha ona atumia na kĩrĩro kĩingĩ marĩraga Ngai makarigwo gwathire atĩa. Ngai ithe witũ macoka kũgĩa na gĩtheko na gĩkeno kĩingĩ na ndũhiũ, makiuga ũkai muone andũ aitũ arĩa matũrĩte kũraya nĩ macokete. Nĩ wega Ngai, we wĩtagwo Ngai wa gũcokereria na ti wa kũhurunja. Noguo Mwathani, tũkũririkana kanitha waku mũtheru ũrĩa Jesu Kristo na ũndũ wa kũwenda, na ndawendire tondũ ũrĩa warĩ mwega, no nĩ tha ciaku tu Ngai waririkanire cia ũmbi waku, ũgĩtũhe Yesu Kristo. Rĩu twagũcokeria ngatho nĩ kanitha waku, na makĩria kanitha wa Kĩanglican,
uria mwathani ngai ithe witũ tongorerio nĩ bishop witũ Charles Muturi wĩtĩkĩre kũmũrathima na nyina wacio kũmwendwa wake mĩhang'o yao yothe mũthenya na ũtukũ nĩ tũĩ ngai ithe witũ meciragia ũhoro wa kanitha ũromarathima no tũmageie wĩra wao gĩage na maciaro Jehova onao mehũgũra twarĩa Jesu wehũgũra ngai wehũgũraga hĩndĩ ya ũmbi ũgakena onao makenaga mona ngai ithe witũ itoka cia wĩra waku kũrĩa magereire mena ũhotani ũrathime atungatĩri aitũ othe Jehova ũrĩa itĩ iheanĩtwo ngai cia ũtongoria na mũno tũkaririkana mũtungatĩri witũ wa parish ĩno Reverend Geoffrey Kinyanjui mwathani na mũtumia wake nyina wa Njoroge wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmonekagĩra na gũikaranagia nao mwathani nĩ ngatho tondũ ũrĩa ũgitagĩra mũtungatĩri witũ akiuma mũciĩ Kĩmende o rũcinĩ na akĩinũka hwaĩ-inĩ ngai ũkamweheranagĩria na mogwati ma njĩra-inĩ Jehova ona akĩena mũrigo mũnene mũno akuĩte wa gwake mũciĩ ona ũrĩa akuĩte wa parish ĩno itũ nĩ ũndũ wa ũtongoria na kĩoneki gĩkĩ akorire gĩkĩhande ngai ithe witũ challenge ya gũgĩtwarithia nĩgetha kĩrĩkĩrĩre mwathani twamũneana harĩ we nĩgetha ũmũhe gĩkeno akĩona aratwarĩria tũkarespond wega tũgatwarithia wĩra ũyũ waku na mbere ũrathime pastoral team yake arĩa moimagaragagia wega waku mĩciĩ ona magĩthiĩ gũteithĩrĩria andũ kũruta magongona mao ngai ithe witũ mamwe maritũ mũno tondũ rĩngĩ nĩ maikuo na mathiko mwathani mũiguĩre tha oya atungatĩri othe ngai ithe witũ na archdeacon rĩno tũkũririkana archdeacon witũ Bwana Nyoro ũrĩa onake ũreharĩria nĩ ũndũ wa retirement mwathani ũikaranie nake na mwendwa wake marathime ahunjia aitũ na catechist aitũ othe nĩgetha wĩra ũyũ waku ngai ithe witũ ũrutagwo na kwĩrutĩra kũnene nayo tũheage gĩkeno ya kuona maciaro ma thigino yitũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen macio mothe twakũhoya ũngĩenda ũtũhingerie tigũgwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku ũnyitanĩre ithuothe ihoya rĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Krisisto ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaira na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa erĩkana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ ũrĩa makahoya tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen no tũthiĩte wega tũnyitwo ũgeni mũrega kanitha ndarũgama haha handũ ha Johnson Kinuthia Cudi ũrĩa nĩwe church warden nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũhunjia witũ kana parish minister Reverend Captain Kinyanjui nĩ tũkũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũigue nĩ tũmwamũkĩrĩte na mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire gũkorwo mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ na angĩkorwo twĩna mũgeni tũtathomaga nake kana ũtakoragwo na ithuĩ mahinda mangĩ no ndĩmũrie arũgame nĩgetha tũmuone harĩa arĩ people nĩ ndĩrona ũmwe haha na ũngĩ oro harĩa thutha no ũtũgeithie amen
Thank you very much. Thank you. Thank you. Amen. Amen. Karibuni kwaya nyitai ageni acio ageni. Aria matugenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ tũinyuĩ tũkũmũgeithia oyai moko mũtũgeithie nĩtwendete ageni aria matugenagĩra ageni aitũ mwĩ mũciĩ inaga kiugo kĩa Ngai gũcaimo tũgwĩtawe nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Karibuni sana ageni aitũ otoguo mwerũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ na mwacoka kwanyu mũgatwara ngeithi citũ na nĩgetha mũkinyĩre akristiano acio angĩ. Onawe mũtongoria witũ wa ũmũthĩ karibu sana nĩ ũndũ wa gũtũtongoria hau tũkinyĩtie twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũtũtwara hau hangĩ tũkinye mũico-inĩ. Na mũhunjia witũ wa ũmũthĩ nyina wa Isaya karibu sana nĩtwetereire tũigue kiugo kĩrĩa Ngai agũtũmĩte nakĩo. Karibuni sana inyuothe na mwathani amũrathime. Mwathani arogocwo mũndũ acera kũndũ anyitwo ũgeni rĩu aiguaga ena uhuru mwega na nĩkĩo kwaya tũkũmũria ihinda rĩrĩ mũkĩine rwĩmbo rũrĩa mũharĩrĩirie.
Mwathani Ngai ithe witũ, ici nĩ ndungata ciaku arĩa marauga toguo twaina twĩ hamwe, ngĩririkana atĩ nĩ marĩte irio na makanyua maĩ na makehumba makĩruta wĩra mũgũnda gwaku Mwathani witũ, na kũu nĩ meyoneire umithio wa irio na maũndũ mangĩ maingĩ Ngai ithe witũ magũtũma mũndũ arũgame. Nĩ wega nĩ gĩcunjĩ kĩu mamũrĩte gĩa 10 kĩa indo icio, nĩgetha makĩrehe Ngai ithe witũ ũtungata-inĩ wa kĩgongona. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ magĩtambũrũkia guoko gũcirekia, guoko kũu gũcoka kuume Ngai ithe witũ kũiyũrĩtwo nĩ kĩrathimo, kũgĩa na hinya wa kũhota gũthiĩ na kũhũthĩra wega iria ingĩ ciatigara, ona ningĩ makahote gũcaria ingĩ nyingĩ gwaku tondũ gũtirĩ kĩndũ kwagaga. Ona aya Mwathani witũ marũgamĩte nĩ ũndũ wa kũririkana commitment yao harĩ mwaka ũyũ Ngai ithe witũ twĩ naguo, na nĩ marehe gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo iria merirĩirie gũkanarĩkĩrĩria mwaka ũyũ gĩkinya hĩndĩ ya harambĩ. Mwathani ũromarathima, ona Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa kũigua atĩ nĩ mekwenda nyũmba yaku ĩikare ĩhana nyũmba ya Ngai wega, tondũ ũndũ ũyũ wambĩrĩirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, ũkarĩkĩrĩra na kĩoneki kĩu kĩonanie Ngai ithe witũ na kũrĩa twendaga gũkinya. Kĩmarathime onao na ũrathime indo icio mekũrehe, na ithuothe Mwathani Ngai ithe witũ tũhe roho ũcio wa kwarahũka maũndũ-inĩ maya Ngai ithe witũ ũthiĩte ũgĩtũrutaga. Kĩmerathimĩre Ngai ithe witũ na ũrathime mawĩra marĩa marutaga na ũmatheremie, mahingũrĩre ndirica cia igũrũ metagwo arathime. Mĩgũnda yao Mwathani witũ ĩkũrage irio itekũhoha na itekũũma, makagetha makarĩa makahũna na makona cia kũheana nĩ ũndũ wa ũtungata wa arĩa mangĩkorwo mabataire marigicĩirie, megũkuhĩ ona kana mekũraya. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ ona rĩa Ngai Roho Mũtheru, amen. Mwathani arogocwo, nĩ ihinda rĩega secretary atũmenyithie maũndũ marĩa matũkoniĩ na marĩa matũhutĩtie. Thengiũ mũtongoria witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mweke ũcio wahe, nĩgetha tũkĩgeithie endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ona niĩ ndĩ mwega, gwata mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ anjĩkĩte wega, tondũ nĩ andokeirie kũhe mĩhũmũ ya muoyo na njĩra njũkĩre ndĩtware, njũkĩre njoe kĩbarĩ gĩakwa ndĩtware. Nĩ ndamũkenera ona nĩ ũndũ wa ũguo akĩmenyereire niĩ mwene hamwe na andũ a nyũmba yakwa. Maũndũ marĩa twĩ namo
muthenya wa umuthi mahiana ta ũũ. Nĩ tũgũkorwo twĩna ngwatanĩro kiumia gĩkĩ tũkanjĩrĩria rũciũ, na andũ arĩa maikaraga Gĩtuamba magakorwo mena ngwatanĩro kwa Mĩrĩ Waithĩra wa Ngigĩ, nĩetagwo na rĩtwa rĩngĩ wa Mũngai, harĩa mũtaro-inĩ ũrĩa tũĩ wa gũkũ Ndenderũ. Andũ a Rwaka nĩgũgakorwo kwĩna mathiko Jumaine, koguo matigakorwo mena ngwatanĩro. Kagondo nĩmagakorwo mena ngwatanĩro kwa John Mweha Igogo kana kwa Wacĩra. Nakuo Kĩanjogu ngwatanĩro ĩgakorwo kwa Alani Mbũgua wa Nduranu, na aikari a Kĩanjogu nĩmarorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Nao Kĩcĩarĩndĩ wa Mothers Union nĩ aroria arĩa othe mekwenda gũtonya gĩkundi-inĩ kĩa Mothers Union metĩkĩre meyandĩkithie, no mamuone nĩgetha amandĩke marĩtwa mao nĩgetha makĩambĩrĩrie kwĩharĩria. Nĩ kũrĩ na ũhoro ũrathondekwo nĩ diocese ũkoniĩ irua rĩa imwana, na irua rĩrĩ rĩgakorwo kũrĩa ACK Emmanuel Church Kikuyu kwanjĩrĩria mũthenya wa Kiumia mweri 13 mweri wa March, na magakorwo magĩkinya kuo thaa 9, maikare kuo kinya March 24 mwaka ũyũ twĩ naguo. Marĩhi nĩ ciringi 800,000, nĩ ciringi 8,000, sorry. Okay, gwĩcianga ndĩrenda marute nyingĩ. Marĩhi nĩ ciringi 8,000, na mbeca icio ikũrĩhĩrwo bengi ya Dimcas, na mũndũ angĩkorwo ena ũndũ angĩenda gũtarĩrio makĩria no one kwenda mũthuri ũngĩenda gũtonya kĩama-inĩ kĩu no one chairman witũ John Mĩgue nĩgetha makĩarie ũrĩa egũkĩyandĩkithia. Nacio irathi cia moko hamwe na cia kĩbatithio no irathiĩ na mbere ona ũmũthĩ thaa 8 twarĩkia kanitha. Tũcoke tũmwĩre atĩ aikari a Kagondo mũthenya wa Aramithi, aikari a Kagondo nĩguo mũtungatĩri agoka kũhoya matũũra-inĩ manyu nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩrĩa mũikaraga. Koguo mũkorwo mũharĩrĩtie ũhoro ũcio, mũharĩrĩrie ngoro cianyu ona mĩciĩ yanyu nĩgetha agĩũka kũu kũmũcerera. Nakuo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũrĩ na forms iria tũihũragia cia kwĩyandĩkithia members a kanitha. He forms mũkũheo haha nĩ athuri a kanitha arĩa me kũu thĩiniĩ, na mũtungatĩri araningĩrĩria ndĩmwĩre atĩ fomu icio ikũihũrio no arĩa me members a kanitha ũyũ. Akorwo ndũrĩ mũmemba wa kanitha ũyũ ndũkaihũrie fomu ĩyo. Ona angĩkorwo nĩ ũkaga na ndũkĩonete athuri a kanitha na ndũgĩtuĩkĩte memba wa kanitha ndũkaihũrie fomu ĩyo. Nĩ wega ũkĩone athuri a kanitha nĩgetha mwarĩ na mũtungatĩri nĩgetha ũgĩtonye kanitha ũamũkĩrwo gũkũ kanitha-inĩ ũyũ. Macio nĩmo tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ atũrathime. Nĩ wega mũno secretary nĩ gũtũmenyithia maũndũ na njĩra tũkũigua. Kwaya mwĩtĩkĩre gũtũhe rwĩmbo rwa mĩhothi rwa kũngania mũhothi, kana twambe tũheo fomu nĩ athuri arĩa menacio. Kwaya
kurihwo koguo mundu aihuria fomu iyo no kuneana kuneana. This time tutikuruta kindu, tutikuriha kindu ona kimwe, koguo mwihurie fomu na ineano either no murehe guku firstly kana mutwarire secretary mukiuma. Maratathi nĩ matiga kũgamba, kwaya tũhe irwĩmbo rwa kũngania mĩhothi. Tũrũgame na igũrũ kanitha. 197 ici njerũ na 158. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega rĩa gũtũkenia, rĩo rĩninaga guoya rĩgatũhoreria, rĩgatũhoreria, rĩo
Mwathani iheo ici ciarutwo nĩ endwa aku ciana ciaku arĩa marutithanagia wĩra nawe mũgũnda-inĩ waku wa mĩthabibũ ĩtĩkĩra gũciamuoya Mwathani witũ nĩgetha ithiĩ igatheremie ũthamaki waku naguo wĩra ũrĩa ũgũthiĩ kũrutwo nĩ moko maya marehe indo ici Mwathani onaguo ũrathime na ũtheremie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ amen. Bana bamagana mana mamirogo ina na ikenda tukahitoka Mwathani 51 you're good. Tukahitoke Mwathani Mwathani twahoya ihinda-inĩ rĩrĩ te baba ihinda-inĩ rĩrĩ ũngĩcerera arĩa angĩ magomanĩte nĩgetha makũigue Mwathani ona ithuĩ ndũkae gũtũhĩtũka hingũra matũ maitũ ma ngoro na meciria meherie na kũu nyũmba-inĩ na mĩhang'o-inĩ itũ nĩgetha tũthikĩrĩrie Mwathani ũgĩtwarĩria na niĩ Mwathani ũkĩhũthĩra ndirĩ ũgĩ na ndirĩ hinya wĩyarie Mwathani nĩgetha Mwathani tũtuĩke a kũrathimwo nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ nĩtwahoya. Karai thĩ. Mũrĩega Kristiano. Bwana asifiwe. Ndĩna gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ Mwathani nĩaronire nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩgetha heane kiugo gĩake ti kũmenya mũno
no mwathani athiaga agĩtũhũthagĩra kũringana na ũhĩnju witũ na ũrĩa tũtariĩ na agatuĩka wa kwĩgocithia. Marĩtwa makwa nĩ Sara Wanjikũ wa Gĩtawa Mũnanga. Twĩ ndũgũ mũno na Jesu nĩ kũhonokia. Mwathani nĩ ahonokirie mwaka wa 67 mweri wa 8 kwĩna gĩthomo kĩarahũka, ngĩigua nĩ ngomereire ngĩũkĩra. Nĩtũtwaranĩte nake na nĩngenaga na ndingĩrira gũtũũra kwĩ mwathani na kũmũtungata na kũmũgoca, nĩgetha akandereba na akandwara na njĩra ciama cia ũthingu, nĩ tondũ kiugo kĩratwĩra ũrĩa wĩna Jesu nĩ ekwĩhanda wega na nĩ ekũrũĩrĩrwo nĩ Ngai ũyũ, tondũ nĩwe wĩna hinya gũtũkĩra ithuothe. Bwana asifiwe sana. Nĩngenete hau nginyĩtio nĩ mwathani mũthenya wa ũmũthĩ na kana ihinda-inĩ rĩrĩ. Kiugo kĩrĩa twĩ nakĩo kĩratũringĩrĩria ũhoro wa kũruta wĩra, kũruta wĩra, na mũririkane atĩ ibuku rĩrĩa Ngai rĩratwĩra kĩgũta gĩtikae kũrĩa. Rĩu ũngĩgĩkorwo hau wĩna hinya na ndũraremwo nĩ kũruta wĩra tondũ ndũrahota kũruta, we nĩ ũgũthikĩrĩrio. No angĩkorwo wĩna kahinya kanini tũraringĩrĩrio wĩtĩkĩre kũruta wĩra, tondũ mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra nĩwe ũkwĩyamũkĩra irathimo, nĩgetha akarĩa thithino yake ĩgatuĩka wa kũrathimwo. Nĩ ngwenda ibuku rĩrĩ tũthomeirwo rĩtagwo rĩa Koherethu, rĩna maũndũ maingĩ mũno na ndingĩhota kũmagweta mothe, no nĩ ngũhutia hanini. Mwandĩki wa ibuku rĩrĩ arĩ mũthamaki wa Jerusalemu, na nĩ ahoire Ngai rĩrĩa atuirwo mũthamaki nĩgetha agĩe na ũũgĩ wa kũhota gwatha arĩa athaga ciana cia Isiraeli. Nĩ mũĩ arĩ mũrũ wa Daudi, Daudi ũrarĩ mũrata wa Ngai mũno, na Solomoni nĩ kĩonereria gĩa kũruta wĩra mwega. Rĩrĩa Solomoni ahoire Ngai na Ngai witũ akĩmũhe ũũgĩ, nĩ athomire mũno na akĩrutana na agĩtuĩka ona mũtui wa macira wega tondũ wa ũũgĩ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai ũyũ. Nĩ mũkũririkana ũrĩmwe ona he cira atuire wa atumia erĩ makomete hamwe, ũmwe kana gake gagĩkua akĩoya kau gake gakua akĩiga harĩ ũyũ ũngĩ atekũigua, akĩoya karĩa kamwe agĩkoma nako. Na nĩ mũĩ atuire cira ũcio na kĩhoto tondũ Ngai nĩ amũhete ũũgĩ atĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ amwĩrire nĩ watua ũũru, tondũ nĩ cira watuĩtwo nĩ mũndũ mũũgĩ ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Ona thamaki nĩ moimaga kũnene nĩgetha moke mamũrie wĩkaga atĩa, wathanaga atĩa, ũrahota atĩa, tondũ ngumo nĩ yanenehire mũno ya ũrĩa ũũgĩ wake warĩ mũnene, na nĩ athamakire wega na bũrũri ũcio ũgĩikara wĩna gĩkeno na thayũ na gũkĩgĩa na maũndũ mega, o ta ũrĩa ona ithuĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna mũthamaki ũraruta wĩra mwega. No rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Solomoni ona agĩa na ũũgĩ mũnene na ũmenyo mũnene na hinya mũingĩ, he handũ ogomire hanini. Nĩ agĩkenire o biũ ũrĩa andũ othe makenaga, ũrĩa mũndũ agĩa na indo. Amwe aitũ tũriganagĩrwo atĩ ona twagĩa na indo nyingĩ atĩa, ona kwagĩra atĩa, ona mũtũrĩre wagĩa cama atĩa, Ngai no mũhaka akaiyĩra muoyo waku hĩndĩ ĩmwe, wĩ gĩtonga, wĩ mũthĩni, wĩ mũũgĩ, wĩ mũkĩgu, o ũrĩa ũtariĩ. Nĩ kũrĩ ihinda rĩgakinya na ithuĩ tũtirĩ na watho, tũtirĩ na hinya wa ihinda rĩu kũgiria rĩũke, nĩ muoyo waku nĩ ũkoywo nĩ Ngai. Na gũtikabatarania, ndakabatara gũkwĩra ngoka ũgĩthiĩ mũgũnda, ngoka wĩ toro, ngoka wĩha, agoka harĩa akendera, harĩa akaigua haha nĩho ndĩmũtarĩire, ihinda nĩ rĩakinya, kana ũrathiĩ ndũnyũ kana wĩha, hau nĩho agakuoera. Rĩu haha rĩ, ngwĩcia Solomoni ariganĩirwo tondũ ikeno iria arĩ nacio ciarĩ nyingĩ mũno. Nĩ mũĩ ahikirie atumia aingĩ biũ, koguo maũndũ marĩa mũndũ wa thĩ angĩkenio nĩmo, ũtonga, ũũgĩ na ikeno cia atumia, Samsoni arĩ nacio ciothe. No mũico-inĩ Samsoni, tondũ nĩ mũĩ tũthiaga twanjagia mũndũ mwĩthĩ ahana gathia arũgaga ta gathia, gũtirĩ ũndũ aremagwo nĩ gwĩka na ndona ta kwĩ hĩndĩ akaremwo. Solomoni agĩikara ngo nake nĩ agĩkũrire ũrĩa tũkũraga na agĩthiĩ
agigikuraga na akionaga riu ni ndakinya haria ona ikeno ici ndirakenaga ndirahotana nacio ona ugi uyu akiri ona ugi ona maundu maria ndirekaga maraha na indo iria ndiranyua ina cama muno riu ni ndambiriria kwaga cama wacio ni mwini gukinya handu mundu akerwo ndukanyue cukari ndukarie kina riu mere yo twite toyo twinayo riu gugikinya hindi teyo na ni akirire agicokera akiuria atiriri ai akirora na thutha akirora raho ria rite na maundu maria ekite manene ni arutire wira muno na arora na thutha akiona he anga hari undu ndariganirwo tondu ni akinyire handu maundu magira akiriganirwo gutwarana na Ngai na maundu mane mo maturiaga tukariganirwo gutwarana na Ngai no wega urekire ni akirire riria cokerire akiona ni orite raini akihoya Ngai akinyihia muno akihoya kurekerwo na akihera biu kuma ngoro yake thiini ti kuhera na kanua kuhera kuma ngoro yake thiini na riria arorire muturire uria aturaga ambaniria gutwarana na Ngai akirora muturire uria aturaga wa maraha maingi atekuririkana ni kuri Ngai wa muheire ugi kana maundu maria areka ni magathira agikira riu akiambiriria kuonana guku mbere to mundu anjagie na hinya akianjia kuonana haria mundu athia akibibiaga akigerekania muturire ucio wa nakuu na muturire uria riu awambiriria thiini wa ukuru-ini wake akiona woi maundu maria mothe ndekaga ri ni tuhu wa tuhu na nditukinyaga ona ithui tugakinya hau rwimbo ndainaga ri ndirathungutha uria ndathunguthaga handu ndarugaga ri ndiraruga ngatoboko karigaga kari ki na ni gukura ukurire na ni hinya wagire ni akinyire handu ta hau na Solomoni akianjia gwicokera akigua ni akwenda gucokerera Ngai wake tondu ni amenyire maugi macio pesa nyingi ikeno icio mawira na ruta ona ngumwari nayo nene itiri hindi ingituika njega Ngai atari thiini wacio tutangikira Ngai maundu-ini maria tureka mawira maria turaruta mawira macio matiagagirira matikinyagirira matigiaga no goci hari Ngai no hindi rio gwika maundu ukaruta mawira maku ugikiraga Ngai ho no kiririkanaga atiriri wira uyu ndiraruta ni Ngai uhete hinya wa kuruta wira uyu ndiraruta ni wagirwo ni kugocithia Ngai tondu rimwe ni turaga ukaruta mawira megukuhaka giko mataragocithia Ngai ona mundu akurora akiona niguo akiri na mbeca nyingi ni muthaka ena maundu mega no riri ndari na riri wa Ngai Ngai ni endaga gukorwo akiingirio maundu mawira-ini maitu maria turaruta ni tondu haria mwico-ini Ngai uyu niwe tukarikaniriria nake riria agoka kuhuria guo ugakorwo ti mawira ugatigwo urire mawira-ini ni ugakorwo ugici uikare ukirutaga mawira uikare ugiciragia uhoro wa muturire waku wana haria thutha uria mugarikaniriria na Ngai waku uria wakumbire tondu maundu ma mothe Solomoni ona mari manene uguo ni onire ati kuiganira kwega na gikeno kiega ni he mwathani ati ungikorwo nduraririkana mwathani angikorwo ndureciria ni kuri hindi ugatiga maundu maria winamo na nduri na hinya wa kurugamia gikuo ni ukorira na niguo mwathani witu arenda guturirikania ndugaikara tuhu ruta wira tiga ukorirwo ndukiri na hinya urute wira tondu na twathomerwo thiini wa kiambiriria turona uria Ngai arutire wira na aruta akarora wira uria aruta akona he ni mwega kiria athondeka akarora akona ni kiega mwathani rucini rwa umuthi arenda gututhia atiriri mawira maria urutaga ri hari utindaga ri mwathani ni agocagwo mundu akurora ni agocaga Ngai akona riri wa Ngai
thiini wa wira ucio waku miumagarire yo yaku ri ni umagaraga wina Ngai ni uhoro muritu muno to no twitungumanie ona Solomon ni aroiga kuri andu maruta wira muritu muno na makagia indo muno na makagia ngumo nene muno no Ngai akamahuria magathi na matihuthira indo icio igatigo ikire ona ni andu matoi ona ni andu aria arathuire ithuĩ tũtiũĩ gĩtũmi koguo rĩrĩa tũraruta mawĩra maitũ rĩ tũtwarane na Ngai ũyũ tũthi tũkĩmwĩkĩraga mawĩra-inĩ maitũ nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩake nĩguo Mwathani arenda kũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ na akenda tũhane ta Solomon ũguo ekire. Solomon nĩ akinyire handũ akĩmenya akĩona nĩ orĩte akĩona nĩ arigĩtwo na kĩrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kwĩmenya no gecokera no kagarũrĩra tiga gũthiĩ tu ũrĩte ũingĩrĩte irima thikĩrĩria mũgambo wa Mwathani nĩgetha kuonia ndũrathi wega rĩ ũgetĩkĩra kũgarũrĩra toguo Solomon agarũrĩire ona arutĩte mawĩra mwega mũno wĩra wĩkĩrĩtwo Mwathani ũrutĩte ũtwaranĩte na Mwathani nĩ ũkoragwo wĩna ũgoci mũnene na nĩkĩo Samson arorire akĩona rĩu niĩ tũtirĩ rũmwe na Ngai ndĩna haro kwĩ Ngai ahete ũgĩ mũingĩ ngahota kũruta mawĩra manene ũguo ngagĩa ngumo no nĩ ndamweheria maũndũ macio ndamekĩrĩra matuĩka nĩmo atĩ mega gũkĩra Mwathani. Ndĩrenda gũkindĩra mũno ũhoro wa Thaburi Koheretu 12 hau kamũhari ga 3 rĩ ka 13 rĩ nĩ karatũtindĩkĩrĩria wĩtigĩre Ngai no menyagĩrĩre maathani make nĩkĩ tondũ mũndũ gwĩka ũguo nĩ kũhingia maathani make wĩtigĩre Ngai no menyagĩrĩre maathani make tondũ gwĩka ũguo nĩ maathani mothe ma Ngai ũrahingia maathani ma Ngai nĩ tũkũmahingia na njĩra nyingĩ na mĩikarĩre ĩyo itũ na maũndũ marĩa tũreka na tondũ no mũkaka tũkoimaga tũgathi kũruta mawĩra o mũndũ harĩa atindaga mũndũ athiaga kũruta wĩra kũringana na harĩa hetwo kĩheo kĩa wĩra ũrĩa hetwo rĩu ũgagĩthi ho ĩtĩkĩra hau ũrarutĩra wĩra ũrute wĩra ũkĩgocithagia Ngai ũyũ. Solomon nĩ ndĩraiguaga ona niĩ akĩngĩhutio nĩ ũhoro ũcio atĩ nĩma kũrĩa guothe ndĩtindaga kana ndathi mũgũnda ngĩruta wĩra na arĩa marandutithia wĩra Mwathani agakorwo akĩoneka maũndũ-inĩ macio mothe kana nĩ gũthi ndĩrathikũ tũrathobocana na andũ ngahoya Ngai ona niĩ thĩinĩ wa mĩhang'o-inĩ yakwa Mwathani agathiĩ akĩonekaga nĩgetha rĩrĩ akĩngĩngorera kũu mũgũnda ngĩrĩma rĩ ithe ndekũnjoya tũthiĩ nake na ndikũigua ndĩna thĩna tondũ twĩ rũmwe tũgũtwaranaga nake mawĩra maitũ matuĩke ma kũgocithia Ngai ũyũ na ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ona niĩ ndikanariganĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na tondũ hĩndĩ ciothe ũgĩka ũrĩa ũreka na nĩ ndĩrenda gũcokera hau mũno wĩharagĩrie ũhoro wa mũtũrĩre wa igũrũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩagĩrĩra ũtarĩ na ũguo. Solomon arĩ mũndũ mũũgĩ mũno acoka agagĩtwĩra atĩrĩrĩ ndũgakĩrute wĩra ũige indo hau na ndũracirĩa ona waigua tũkĩrwo tũrute wĩra kũrĩ andũ magĩkuaga nĩ ng'aragu no indo menacio kũrĩ ndarĩrĩa ndarĩhurũka no indo enacio nake Solomon agatwĩra tũrute wĩra twĩna ũũgĩ tondũ tũtiĩ mũthenya wa kũhurio rĩ ũrute wĩra ũcarie indo ũkĩrĩaga ndũgaikare ningĩ ũcio mbotherere atĩ wĩcirĩtie atĩ rĩu ngũciga ngacoka kwambĩrĩria gũcirĩa ũrute wĩra. Solomon arĩ mũndũ mũũgĩ mũno kĩrĩa ũracaria ũkarĩa kĩnini ũgakĩiga kĩnini wĩra ũrĩa ũraruta ũkaruta ũkĩrĩaga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩkenera gũikara wĩ mũkenu na gũcaria arata mũgaikarania nao nĩgetha mũgakena na mũkarĩa kĩrĩa mũthithinĩire
tondu turerwo turi thithino itu kuria na kunyua ni aratindikiriria muno ukaria na ukanyua na ugakena ukiruta wira waku tondu kiu nikio kiheo Ngai atuhete ukaria kiria uranogera na ugakenera nigetha Ngai anake agakena tondu akuhe hinya wa kuruta wira na ni waria na ni wona kindu nigetha Ngai witu agakena tondu no ukuhete hinya ucio but maundu ma mothe tumekage tugitigiraga Jehova uyu na tukagocithia ritwa riake hindi ria turaruta wira wake muthenya wa umuthi ndiuĩ uria mundu angioya no muturire wa Solomoni ni urajaka ndeiguire ukinjaka muno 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 na ngaigua ni ngwendo na ni ndicokere nigetha haria njurite ndina tundu ndireka njeheretie Ngai nyambe ndituike haria ndirathie njeheretie Ngai nigetha yambe thie Ngai andeithie nigetha ndimwikire ho ndicokere ta Solomoni tutwarane na Mwathani tondu gukua mukatherekia roiga gukua no muhaka ugakua no riri ukagomanirio hana atia riu Mwathani ni agituririkania makinya-ini mote mithire-ini itu yothe tutikae kuriganirwo ni gutwarana Ngai uyu na tondu era no muhaka turute twinake nigetha atuike wa guturathima. Bwana asifiwe. Ndioka ni ndiraria ciugo irereweka no ni njui Ngai no eguthii agitauraga ni ndiraririkanire ngihariria ciugo ici ndirarikana cucu akuire na miaka makiria hakuhi 100 na riria twamutigaga hau akaigirwo tuku hau ndaiguire challenge akaigwo haha tukahagira githeri na tuku tukaigwo haha cucu agaikarira gati agatinda agikira tuku twathiraga ekira tungi tugicoka gukari githeri kiria twikirire tugakora ni kihiu ithui no kurumana kuria ngaigua challenge atiriri mutumia uyu ri rora miaka yake no kuru wake ono ko ndarahota guthii ri ni atuma andu othe makene mari ake minoga iri anoga ya gutinda hau agikira ngo akihuha na muturiru riu ndiraigua ni challenge ithui turi andu a Ngai rekei turute wira na tukiruta tugocithie Ngai uyu rugamai tuhoe riu nguthengereire nigetha ngumenye nimenyete uria wikaga arata aku umahithuragiri hitho makumenye njiarwa ciao ciothe na mandathi igoro ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu iriri uguo niguo gutarie Mwathani we niwe Mwathani tukwenda guthengerera ihinda-ini riri nigetha tukiuma haha Ngai witu tumagare tukarute mawira maria tuhete tukahange mihango iria tuhete Mwathani tutwarane nawe nigetha Ngai twagwikira ho maundu maitu matuike ma kwagirira na Mwathani ugaturirikanagia ati no uroka tuikara twihariirie na tukunengere moritu maitu mothe utukuire na tondu Mwathani kiugo giaku ni giatwira tugwathikire tugwitigire na tuigue maathani maku Ngai reke Mwathani witu haria hatari wendo utuhe wendo haria heno ritu utuhuthirie Mwathani kuria turigitwo Mwathani utuike wa gutumenyithia kuria Mwathani witu kuhingicanite tutondekere Ngai ni tweneana hari we Ngai
nigetha ona kiumia gĩkĩ kĩ mbere Mwathani ũtuĩke wa gũtuonekera mĩthiĩre-inĩ yothe, nigetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo Ngai. Gĩtuĩkĩra hinya, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, no twatwarana nawe nĩ tũgũtoria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia. Amen. Thank you muno. Thank you muno aria matutungata ngwiciria yuma zone ĩrĩa itu ya Rwaka ituhurire Rwaka ruhi. Thank you. Aria matutungata matutongoretie ni Wanjiku eri. Ogo anyina wa Wanjiku inyuothe mũrorathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ngai tuhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũtungatĩte kuma rũcinĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtwĩtire watũringaringa o mũndũ Mwathani na watwĩra ona ũmũthĩ no ũtũhete muoyo, tondũ ti andũ othe thĩinĩ wa matũũra mahotire kwarahũka na gwĩkora meho, ona ti othe marahũkire mahotire gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ithuĩ Mwathani wĩtire nĩgetha ũtũrathime, ũtũigue tũgĩkũhoya, no tuonekanire na mathomo na maũndũ marĩa tũmenyithĩtio matũkoniĩ, na mũno rĩu Ngai ithe witũ kiugo gĩaku twakũgatha mũno nĩ ũndũ watũririkania ũhoro wa kũruta wĩra, ona tũgĩkaga marĩa mangĩ mothe Ngai ithe witũ tũkoragwo twĩ wĩra-inĩ, twana wĩ Ngai mũruti wĩra. Ũgĩtũteithie Ngai ithe witũ nĩgetha tũkĩruta mawĩra maitũ tũrutage na wĩtigĩri wa Ngai, tondũ ona twĩ kũu tũrĩ ahunjia aku agũtũma andũ aingĩ Mwathani witũ mathike na merirĩrie ũthamaki ũyũ tũtungataga. Tũrathime tũkiuma nyũmba ĩno yaku, ũtũtware twĩ na hinya wa wendo na matua ma gũthiĩ kwaga kwenda gũikara tũhũ, o ũrĩa mũndũ Ngai ithe witũ ekaga. Ũrathimage wĩra wa moko maitũ, tondũ ũguo nĩguo ũtwĩrĩire. Twĩ Mwathani na rĩrĩa ũgatwĩyĩra tondũ nĩwatũririkania tũtigũgĩtũra thĩ ĩno, Mwathani ũgakora o twĩ wĩra-inĩ, ũngĩgoka twĩ mũgũnda, twĩ mĩhang'o-inĩ, twĩ mĩtoka-inĩ, ũgakora nĩ wĩra tũkũrutaga ũrĩa Mwathani witũ atwĩrire tũrutage. Na gũtirĩ wĩra Mwathani ũtarathimaga angĩkorwo mũndũ araũruta ena wĩtigĩri wa Ngai. Nĩũke mũthamaki na ũtũteithie na gũkenaga tũkĩrĩa na tũkĩnyua indo iria tuonaga kuma thigino-inĩ moko maitũ Mwathani, nĩgetha twarĩa tũkagĩa na riri, twarĩa tũkoiga Ngai ũyũ nĩ mwega, nĩ atũhete indo igũcama wega. No tũteithie na kwendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na kũgĩaga na cikaro Ngai ithe witũ cia kũrĩanagĩra na kũnyuanĩra. Ũtũnyihanyihĩirie Ngai ithe witũ cikaro cia kĩeha na maithori iria igiragia andũ marĩe ona menacio. Tũhonie mĩrimũ ya mĩthemba yothe Mwathani,
nigetha tugiagwe na hinya wa mwiri na ũgima waguo. Twahoera mĩciĩ itũ othe na ciana citũ na andũ aitũ, na twahoera mawĩra macio maitũ tũrutaga, mĩgũnda, mabiacara ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka. Mwathani reke tũthereme tondũ nĩ watwĩrĩra gwĩka ũguo. Bata nĩ atĩ tũgwĩka twĩtigĩrĩte rĩtwa rĩaku. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Arĩ ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete, onake mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa mũriũ Jesu na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na mĩciĩ yanyu mawĩra-inĩ manyu kuuma rĩu o nginyagia tene na tene. Amen. Thank you. Ngai amũrathime. Tena mũrata mũnene 362